Karibu sana mwĩroreri wa Marũa TV thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Leonard Mbũgua. Wĩigue harĩa heiganĩire, thiĩ na mbere na gũ-subscribe thĩinĩ wa Marũa TV. Nĩ ũrakĩona ena maũndũ mega, ena nyũngũ, ena flower face, subscribe. Ikara o hau na ndũgathiĩ handũ nĩgetha rĩrĩa rĩothe tũrakũrehera maũndũ mega ta maya ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmanyita. Marĩtwa makwa njĩtagwo Leonard Mbũgua Mwĩhia na ndĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ kuma gũkũ Gĩthũngũri. Koguo gũkũ nĩkuo ndereirwo, nĩkuo njiarĩirwo, gũkũ nĩkuo mũciĩ. Rĩu wĩra ũyũ nĩguo ndutaga, wĩra wa pottery, gũthondeka nyũngũ cia mahũa na gũthondeka indo ta ndigithũ cia maĩ na liners cia njiko na tũthondekaga mariko mangĩ harĩa ngũmuonereria metagwo kunibiri. No rĩu kĩanjĩrĩria kĩa wĩra rĩrĩ nĩrĩo rĩũmba rĩrĩa tũtũmagĩra, nĩ rĩũmba. Nĩ rĩũmba. Ti tĩri, ti tĩri to wa kawaida wa tĩri mũtune. Rĩrĩ nĩ rĩũmba kaingĩ rĩonekanagĩra kũrĩa cianda-inĩ, njũĩ-inĩ. Koguo ũthiaga gwetha? Thiaga gwetha, no nĩ gũkĩrĩ kũrĩa ngĩraga ngathiĩ ngakĩenderio, tondũ ti gũkĩheo heagwo, no gũkĩgũra ndĩkĩgũraga. Rĩu ta rĩu riumaga mwena na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kĩibabu mwena wa Ikinũ. Rĩoka nĩkĩo ũrona rĩrĩ rĩitĩtwo haha rĩgakĩrehwo na karori rĩgaitwo haha rĩ rĩingĩ. Rĩu rĩarĩkia kũitwo haha nĩ tũcokaga kũrĩ mix na maĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twĩkĩraga no maĩ tu. No maĩ. No maĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twĩkagĩra. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũthondeka liners noguo twĩkagĩra mũthanga, no nyũngũ ici ingĩ cia mahũa tũtukanagia. Tũgacoka nĩ tũrĩrangaga na magũrũ nĩgetha rĩiguane. Koguo mwanake ũcio areka. Mwanake ũcio nĩ wakwa etagwo Ken. Tũrutaga wĩra nake, no no gũkĩrĩ angĩ makoragwo mekuo, no ũmũthĩ tũrĩ o nake ithuerĩ. Ũkarora na kũrĩa Ken nĩgetha onawe ũgakĩoneka. Ĩĩ nĩguo nĩguo nĩguo. Rĩu arĩkia kũrĩranga twarĩranga, nĩ rĩrangagwo gwa kahinda, no rĩrangwo kĩndũ ta ndagĩka 20 ũguo kana 30. Rĩarangwo rĩu rĩgĩthiaga ũguo nĩgetha rĩhinye, rĩkahinya biũ rĩkaiguana. Wona rĩarĩkia kũiguana, wona nĩ rĩanyitana. Ĩĩ nĩ rĩanyitana. Ĩĩ, nĩ rĩcokaga rĩngĩ akarĩrehe haha ngũnia-inĩ ĩngĩ rĩu tiga ĩrĩa yuma harĩa. Akarĩtemanga ũguo nĩgetha rĩngĩkorwo he kahiga gegũtigarĩte gathiĩ gathire biũ nĩgetha rĩu rĩtuĩke smooth biũ, rĩhane mũtu ta mũtu wa heho ũrĩa ũiguaga warugaga ũcũrũ wetagwo wa heho. Ithuĩ ndũkuona rĩu rĩrĩ rĩtirĩ kĩndũ ona kĩ, no ta mũthiguiti. Ĩĩ nĩ ta mũthiguiti biũ. Ĩĩ, rĩiguanĩte biũ biũ biũ, rĩrĩ rĩtirĩ na kahiga ona kanini. Wona arĩkia kũrĩka ũguo rĩ, tũcokaga tũkarĩnyita haha. Rĩu nĩho tũrĩrehaga nĩgetha rĩngĩkorwo rĩna kĩndũ gĩgũtigarĩte ta kahiga, haha nĩho rĩu twĩkagĩra wĩnjing ya kũruta mahiga. One. Ũkathiĩ ũrĩcokerete na ũkarĩnyita ũguo na moko nĩgetha ũigue kana he kahiga thĩiniĩ. One. Rĩothe ũkarĩthiĩ thuru ũguo nĩgetha ũigue kana he kĩndũ ta kahiga kangĩkorwo ke hau thĩiniĩ. Warĩkia kũrĩka atĩ ũgacoka ũkarĩcokanĩrĩria wega na njĩra njega ũndũ ĩtekũingĩria rĩera, tondũ rĩngĩingĩra rĩera thĩiniĩ hĩndĩ ya kũmba harĩa na gũcina nĩ rĩthiaga kũrehe thĩna. One. Rĩu wona rĩauma hau rĩ, tũthiaga tũkaga macini-inĩ ĩyo ĩ hau. Rĩu haha nĩho tũthondekagĩra nyũngũ ya nyũngũ nene ya mahũa na igĩthiaga kũringana na size ũrĩa ũrenda. Rĩu ta rĩu nĩ ũkuona gacaici karĩa gekũrutwo nĩ rĩũmba rĩu ndaigĩrĩra hau. Gatingĩkorwo ge kanene mũno tondũ ndinekĩra rĩũmba inene. Rĩu ũkanjĩrĩria kũmba. Ũkĩũmba nyũngũ yaku, kĩndũ kĩa mbere ũtarĩ ũramba kũmba, twambaga gwetha center ya plate nĩgetha kĩndũ kĩrĩa ũretha gĩtigako, kĩndũ kĩrĩa ũrathondeka gĩtigakorwo kĩgonyokete, gĩkorwo gĩ straight. Ũngĩrora rĩũmba rĩu nĩwona rĩ straight biũ, rĩu rĩtirĩ na kĩrĩa na kũinaina. Hatirĩ. Ĩĩ, rĩu wakinya hau rĩ, rĩu nĩndanjĩrĩria kũmba, ũkanjĩrĩria kũmba nyũngũ yaku. Ũũ we nowe ũromba na twara twaku? Ĩĩ, ũngĩrora rĩu haha hakuhĩ no wone nĩ hagĩa irima thĩiniĩ. Ĩĩ, wona nĩ hagĩa irima thĩiniĩ. Haha rĩu nĩ ndanjĩrĩria kũmba rĩu. Nĩ ngwenda njĩrĩria kũmba kĩrĩa ndĩrenda gũthondeka. Na shape nĩ niĩ heaga na moko makwa nĩmo maheaga kĩrĩa ndĩrenda kũmba shape. Design ĩkuma kũrĩ moko rĩu. Ũrĩa ũkũnyita. Ĩĩ, ũrĩa ngũnyita. Ĩĩ, hau nĩho design ĩkuma. Haya. Rĩu ngagĩũka o ndĩkĩũmbĩte. Rĩu ũkuona no ĩraraiha? Ĩĩ, no ĩraraiha. No ĩraraiha. Macini ĩno nĩ ya gwĩthondekera ĩ kana nĩ ya kũgũra? Macini ĩno nĩ yakwa ya gwĩthondekera. O niĩ no nĩ thondekaga macini. Koguo nĩ ingĩcemania na mũndũ ũkwenda kwenjia wĩra ta ũyũ, akorwo ena akĩenda macini no niĩ ngũmũthondekera. Na rĩu ĩno ndĩrĩ handũ ĩratũmĩra thitima. Aca. Nĩ manual tondũ rĩu no gũgĩtwarithia na magũrũ ta carahani. No nĩ kũrĩ ikĩrĩ o kuo cia thitima. No nĩ nyonaga niĩ ĩno ĩ njega tondũ ndĩrĩ mĩnoga. Ndĩrĩ. Na ndĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ ma thitima ma gũtũmĩre mbia. Ĩĩ. Koguo rĩu we nĩwe wĩthondekagĩra macini ta ĩno? Nĩ niĩ ndĩthondekagĩra macini ta ĩno. Nĩgetha karĩke, nĩgetha gagĩthakare. O ndagĩka ici? Ndagĩka ĩno tũragekĩra oro rĩu. Ona ndigwĩciria tũkũnina ndagĩka ĩmwe gatarĩ na mahũa, nĩ sekondi cigana ũna gakorwo kena mahũa. Wow. Na gakorwo karĩkĩte. Wow. Ĩcokaga ĩkoma ihinda rĩa igana atĩa? Ũhoro wa kũma rĩ, kũdipendaga na weather. Ta rĩu weather ĩhana ũguo kwĩna ũrugarĩ rĩ, no gathiĩ kĩndũ 4 days to 5 days. One. Tondũ rĩu karĩka ũguo, karĩkia kũma, nĩ gathiaga kiuni-inĩ harĩa tũcinagĩra harĩa. Koguo no nginya kambe geke drying. Na warĩkia kũrenga no nginya ũga separate. Rĩu already nĩ kanyitanĩte na plate ĩno. Kawaya gaka nĩ ga kũmĩ separate. Rĩu warĩkia gũ separate ũguo no ũngĩenda kũmĩoya ũmĩeherie, no woe na weherie. Rĩu nyũngũ ĩno no ĩruge? Nyũngũ ĩno rĩu korwo ngwendaga gũthondeka ya gĩtheri rĩ, ingĩathondeka ĩ design ya gĩtheri. Na nĩ ĩkũruga. Tondũ rĩũmba rĩrĩ no rĩo rĩthondekaga icio cia kũruga. Koguo no ĩruge. Na nyũngũ ici ciaku wendagia kũ? Wendagĩria a? Nyũngũ ici ciakwa rĩ, nyendagĩria kũrĩa City Market. Nĩ ndwaraga faces ta ici nĩ matũmagĩra kũrĩa. Kana andũ arĩa makoragwo gũkũ street-inĩ rĩngĩ ta ũngĩthiĩ ta Kiambu Ridgeway hau ũguo kwanjĩria na kũu njĩra-inĩ, nĩ ũkuona andũ makoragwo gũkũ barabara-inĩ kana Thika Road mendagĩria mahũa kũu. Andũ ta acio no nĩ ndĩmendagĩria. One. Na rĩũmba rĩrĩ rĩaku nĩ kĩ na kĩ rĩngĩũmba? Rĩũmba rĩrĩ rĩakwa rĩ, no rĩũmbe nyũngũ cia mahũa, na no rĩũmbe ndigithũ cia maĩ. One. No rĩũmbe njiko cia mĩthemba ya gũtũmĩra makara kana ngũ. Nĩ ikũruta wĩra ũcio, na no rĩthondeke bricks iria cithondekaga kĩndũ ta chimney cia nyũmba. Kana kũgemia thingo. Koguo no rĩthondeke indo cia mĩthemba mĩingĩ. Ũrutĩte wĩra ũyũ ihinda rĩigana atĩa? Wĩra ũyũ kwa ihinda rĩrĩa ndutĩte rĩ, reke njuge for now, no njuge nĩ ndutĩte kwa makĩria ma kĩndũ mĩaka 25. Ũguo ndĩna experience nene. Na nĩ wonete umithio harĩ wĩra ũyũ? Ndingiuga ndionete tondũ rĩu rĩ, akorwo nĩ ciana ndĩ nacio na nĩ ng'ima, na ireretwo nĩ wĩra ũyũ, na ciana icio nĩ ithomete, na ithomithĩtio no wĩra ũyũ na makehumba na wĩra ũyũ. Rĩu koguo ndingĩkiuga ndionete umithio tondũ ona kĩu no kĩrathimo. Nĩ kĩrathimo. Na hihi rĩngĩ mũndũ angĩenda ũke ũmũbundithie wĩra ũyũ, no ũmũbundithie? Mũndũ angĩenda ndĩmũbundithie wĩra ũyũ nĩ egũka, tũcokanĩrie nake twaranĩrie. Rĩu ndĩkĩmwĩre kĩndũ kĩrĩa angĩruta tondũ ĩno nĩ kothi, nĩ ũgĩ agĩũka gũkĩgaya kũrĩ niĩ, egũtũra arĩagĩra. Koguo angĩũka twarĩrĩrie no ndĩmũbundithie tũngĩkĩiguana. Na rĩu rĩngĩ ũthondekaga o size ĩyo ĩ, kana rĩngĩ ũngĩkorwo na order no ũthondekere mũndũ kũringana na size ĩrĩa akwenda? Nyũngũ ĩno ndathondeka rĩ, gaka ndathondeka karĩ o gasample kanyũngũ kanini. Ũguo na korwo no nyũngũ ya kĩndũ ta biti 3 kana 4 ũnene rĩ, nĩ ngũthondeka. Wa kerĩ ndithondekaga o design ya kanyamũ gaka ndathondeka. Ona customer angĩũka ena sample ya kanyamũ ya nyũngũ yake arenda gũthondekerwo, kana oke na mbica, ndarora mbica ĩyo nĩ ngũhota kũruta kĩrĩa arenda. Nginya bricks ũthondekagĩrwo haha? Nginya bricks ithondekagĩrwo haha. No itithondekagwo na macini ĩno bricks, he indo cia gũthondeka, he boxes iria thondekaga nacio. He boxes iria thondekaga nacio. Ĩno no ya gũthondeka nyũngũ ici. Harĩa hena macini ya raina, nĩ ngũmuonereria. Na nĩ harĩ ĩngĩ ya gũthondeka mariko maya ma kuni mbiri. Kuo ndĩna macini mĩthemba ta ĩtatũ haha. Rĩu ici rĩ, ici nĩ vases cia mahũa, cia kwarĩnjĩra mahũa ma cutting marĩa matarĩ na mĩri. Ithiaga igekĩrwo nyamũ ĩyo ĩkoragwo ĩhana sponge ĩtagwo vases. Karĩkia gwĩkĩrwo vases ĩyo rĩ, gagekwo binding rĩu gakanyita, nĩgetha mahũa macio macoke rĩu magĩthecererwo gũkũ mabangwo wega. Nĩmo mahũa marĩa mau macokaga kuoneka kũrĩa kũndũ ta occasions cia mohiki, wahota gũthiĩ ũmakore mawabici kana mĩkawa, ona mathibitarĩ na kũndũ kũingĩ. Rĩu gaka tũgetaga ga small kana ka basket, tondũ kaharũka nĩ gatũmĩkaga na njĩra icio cia basket cia mohiki. Mahũa marĩa manyitagwo nĩ tũ flower girl, rĩngĩ nĩ makoragwo mekĩrĩtwo kanyamũ gaka gakarikio hau thĩinĩ, nĩkĩo tũgĩgetaga ka basket. Nĩ harĩ ĩngĩ medium na nene ya gaka, na nĩ kũrĩ ĩngĩ large. Nayo ĩyo large kaingĩ ĩtũmĩkaga na kũigĩrĩra mahũa ma stand, kũrĩa megũthiĩ gũkĩbangwo nĩ kuwa mahũa macio. Rĩngĩ bei nĩ ĩmwe? Aca, bei ti ĩmwe, tũthiaga na sizes cia o ya nyũngũ. Rĩu gaka kanini kena price yako, medium ĩna price yayo, na large nayo ĩna price yayo. Ĩĩ, nĩguo ikoragwo ithiĩte. Na watwĩra ũkoretwo ũrĩ industry ĩno mĩaka ta 25. Ĩĩ, mĩaka ta 25. Hihi rĩu he mũndũ ũngĩkorwo hau na nĩ arenda gũgũkinyĩra, na nĩ arenda gũteithĩka ũrĩa angĩona rĩũmba ta rĩrĩ, kana hihi he mũndũ ũngĩkorwo hau na no ende gũthoma na ndaramenya ũrĩa agũkũnyita, angĩkũnyita atĩa? Angĩkorwo he mũndũ ũngĩbatara nĩ kũnyita rĩ, no heane namba yakwa ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 28 6177. Angĩtũmĩra namba ĩyo nĩ ekũnyita nayo. Na hihi kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgĩkũbatara handũ ũmũnderibĩre wĩ mobile, kana no agĩrire indo icio o haha? Angĩkorwo nĩ ekwenda kũnderiverwo rĩ, ũrĩa njĩkaga, tondũ ona ta ici no ngĩtwaraga kũrĩa town city market na Westland na kũrĩa kũngĩ rĩ, rĩu no communication tũngĩgĩa nake nayo, anjĩre kũrĩa arĩ, na nĩgetha ahote gũkĩmenya indo icio nake tũgũteithania atĩa ũhoro wa transport. Rĩu nĩ macini ndĩraceti haha rĩu ya gũthondeka riko rĩu rĩa kuni mbiri. He rĩtaikarĩte mũno nĩgetha tũhote gwĩka haraka. Wamĩta kuni mbiri nĩ tondũ nĩ ngũ igĩrĩ kana nĩ kĩ? Gĩtũmi gĩa kũmĩta kuni mbiri rĩ, ndamĩta kuni mbiri tondũ ĩrugaga na ngũ igĩrĩ tu, nĩkĩo ĩtagwo kuni mbiri. Tondũ nĩ karĩ na saving ya ngũ. Tagwo kuni mbiri kana jiko kisasa. Rĩu nĩ karateithĩrĩria mũno ũhoro-inĩ nginya ona wa kũgitĩra ũhoro wa ũtemi wa mĩtĩ mũno, na nĩ gakĩrĩ na ikoni ĩyo ya kũgiria ngũ igĩtũmĩke mũno. Rĩu nĩkĩo tũrageta kuni mbiri, nĩgetha tondũ karatũmĩka tu na ngũ ici twĩrĩ, gakĩrĩkia gũkĩruga. Rĩu nĩ setting ndĩreka ya macini ĩno, nĩgetha ndĩkĩmuonererie ũrĩa tũmĩtũmagĩra na ũrĩa tũturaga. Nĩ gũtura. Okay. Rĩu nĩ rĩũmba rĩu. Rĩu nĩ rĩũmba rĩekĩrwo hau, nĩrĩo rĩkũruta riko rĩu. Reke njuge nĩ riko rĩkuaga rĩũmba rĩingĩ. No rĩu rĩrĩ rĩ, rĩrĩ nĩ rĩkoragwo hena ũtiganu hanini na rĩrĩa, tondũ twĩkagĩra mũthanga. Harĩa njugire ũtiĩkagĩra mũthanga, no rĩrĩ nĩ twĩkagĩra mũthanga. Nĩgetha tondũ nĩ ũgũkĩona nakĩo no kĩndũ thick, nĩgetha rĩhote gũkorwo rĩgĩthiĩ riko rĩtigũkorwo rĩna ũhoro wa gũkorwo rĩna rĩera. Rĩu nĩrĩo ndanjĩrĩria gũtura. Rĩu nĩ riko ũratura? Rĩu nĩ riko ndĩratura thaa ici, nĩ ndanjĩrĩria. Ndanjĩrĩria kũrĩtura. Nĩ rĩkoragwo na wĩra hanini ti ta rĩrĩa, no setting yarĩo noho hakoragwo hena wĩra. Warĩkia kũrĩ set, hena mũiko ũrĩa ũgũteithĩrĩria nĩgetha rĩgĩturĩke na ihenya. Rĩu Twagĩtura rĩrĩ nĩ tũkũmuonia marĩa metiarĩ nĩgetha Ĩĩ nĩguo. Mũkĩmone ũrĩa macio makoragwo makĩhana marĩkia gũgĩcinwo. Ĩĩ. Na nĩ twakagĩra andũ. Ĩĩ nĩ twakagĩra andũ mariko macio. Ĩĩ. Ĩĩ, ũguo. Mariko maya maku hihi nĩ ũtwaraga na order? Ĩĩ nĩ ndwaraga na order. Kũringana na ũrĩa order ihana. Nĩ ndwaraga na order. One. Ĩĩ. Na customer ciaku rĩngĩ kaingĩ ikoragwo irĩ a? A wholesale ĩ, kana nĩo merehaga ĩ, kana nĩ thimũ makũhũragĩra ĩ, kana hathiaga atĩa? Customer yakwa nĩ matukanĩte. Wholesale. Na mũndũ e mwanya tondũ rĩu mũndũ wa gũkĩgũra rĩmwe tondũ rĩngĩ nĩ ndaiga nĩ njakagĩra andũ. Ĩĩ nĩguo. Na rĩu kũu ndĩmakagĩra nĩ kũndũ nĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ. One. Rĩu no igua mũndũ rĩngĩ nĩ augĩtie ena rĩake akĩenda rĩake rĩa mũciĩ. Ĩĩ. Rĩu no aya wholesale mũndũ nĩ ekwenda gwĩtia akĩenda kwendagĩria andũ. One. Rĩu koguo gũtirĩ njĩra itatũmagĩra. Ĩĩ. Mũndũ angĩkorwo akĩenda rĩ rĩmwe kana me merĩ no ekwenderio. Ĩĩ. Na mũndũ angĩenda me maingĩ no egũkĩenderio na wholesale, na bei ya wholesale. Rĩu hau kĩrĩa gĩgwĩka no bei ĩkũgĩa na ũtiganu. Ĩĩ. Tondũ rĩu mũndũ wa wholesale ndangĩkĩenderio ũndũ ũmwe na mũndũ wa kariko kamwe. Ĩĩ nĩ ũhoro wa ma. Koguo hau hena ũtiganu hanini. Ĩĩ. Ĩĩ. Hihi nĩ gũthomera wathomeire ũyũ ĩ, kana nĩ ujuzi waku we mwenyewe, kana warutire kũ? Tondũ rĩu ndĩrona kĩhana kĩheo niĩ. Nĩ kĩheo ĩ, no ona gũtuĩka niĩ wĩra ũyũ wakwa ndioereire o ũguo, kana ngathiĩ ngona handũ wĩra ũyũ ũkĩrutwo. Ĩĩ. No nĩ ndakoragwo na andũ me harĩa Isili section 10. One. Metaga Isili Community Center. One. Rĩu kũu nĩkuo ndandĩkĩtwo. Nĩ twathondekaga indo cia kaurũ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. One. Kana thĩinĩ wa society ĩyo tondũ tũtingiuga nĩ factory, no nĩ society. Ĩngĩ harĩa Isili, metaga Isili Community Center. Okay. Rĩu koguo kũu nĩkuo niĩ ndarutire ujuzi ũyũ wakwa. Na ndagĩikara nao ngĩgĩthomithio. Ndathomithirio nĩ mwarimũ wakwa wĩho etagwo Charles Maina. Okay. Wacokire kũrigĩrĩria gũtuĩka lecturer thĩinĩ wa KU. Okay. University. Ĩĩ. Nĩ koguo ti wĩra ndĩkĩoereire o ũguo. Ĩĩ. Aca. Thondekere mũndũ riko ta rĩrĩ rĩ. Ĩĩ. Nĩ tuge nĩ akũhe order thaa ici. Ĩĩ. Ũngĩmĩnderiba thutha wa thikũ cigana? O ta ũrĩa ngugĩte harĩa ũhoro-inĩ wa nyũngũ rĩ, ona ĩno noguo ĩgũtwarana, tondũ nĩ gũkũ depend na weather. Ĩĩ. Kũngĩkorwo kwĩna weather ya riũa rĩ, no ĩthiĩ kĩndũ 3 weeks One. to 4 weeks. Na kũngĩkorwo kĩrĩ na heho rĩ, nĩ gũkua time nene. Okay. Ĩĩ, gĩgatuĩka nĩ yoma tondũ rĩu no ĩkĩrĩ o ndoro na ĩna maĩ. Ĩĩ. Na ndĩngĩthiĩ mwaki-inĩ Ĩĩ. ĩtambĩte kũ dry. One. Koguo no nginya yambe dry. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo customer ciaku ũciĩraga cikũhe order mbere cicoke cieterere. Ĩĩ. Okay. Rĩu customer oka twaria nake nĩ anjĩraga kĩrĩa arenda nĩ kĩ na kĩ. Nĩgetha ngakĩmenya kana time ĩrĩa ngũmũhe. Ĩĩ nĩguo. Kũringana na weather. Ĩĩ. Ĩĩ, na riko rĩakwa nĩ rĩrĩkĩte rĩrĩ. Riko rĩaku nĩ rĩarĩka. Nĩ rĩarĩka. Na no tũkĩmuonie rĩrĩa ingĩra rĩmwe irĩkua. Rĩu rĩko rĩhana ũũ rĩagĩra. Rĩu rĩathondekwo. Mau maya nĩ marĩkĩtie gũthiĩ mwaki-inĩ. Na magacinwo. Ĩĩ. Mau merĩ ndĩ rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ, mau merĩ ndĩ rĩu matigarĩte o gũtuĩka mbeca. Ĩĩ. Rĩu mau magekĩrwo kuni mbiri. Ĩĩ, magekĩrwo kuni mbiri. Ũyũ nĩguo mũromo wa gwĩkĩrĩra ngũ. Na reke njuge mariko maya rĩ, matikĩrugaga mahana ũguo. Ĩĩ. Aca, nĩ tũmakagĩra. Akorwo nĩ nyũmba kwa mũndũ harĩa riko agĩigĩte rĩ, tũkamakĩra gachata kega ga thimiti. One. Kĩndũ gĩthaka. Ĩĩ. Na tũgakahũra niro. Ehe. Gakorwo ge smooth. Ĩĩ. Na nĩ tũgĩtigagia kabathi kanini atĩ wona mũndũ arĩkia kũruga akorwo nĩ mũtumia rĩ, ndekũiga tũirio twake thĩ. Aca. O gachata-inĩ kau haha igũrũ nĩho ekũigĩrĩra. Ĩĩ. Korwo nĩ gacumbĩ na tũguta ekũigĩrĩra o hau. Ĩĩ. Na mariko macio makorwo makĩoperate me merĩ. Ĩĩ. No korwo ũkĩruga gĩtoero, na korwo ũkĩruga gakima haha. Wow. Kana ũruge tũboga na nĩ ũraruga cai. Ĩĩ. Rĩu koguo Nĩ kũhũthia maũndũ. Nĩ kũhũthia maũndũ. Ĩĩ, nĩguo. Na wa kerĩ mariko macio me nyũmba. Twendaga mũndũ akorwo agĩtũmĩra karũkũ komũ biũ. One. Gũtirĩ ndogo nyũmba ĩyo. Aca. Gũtirĩ nginya ndogo. Ĩĩ. Aca. Na riko rĩrĩ nĩ rĩkinya handũ rĩkahiũha mũno ũũ atĩ mũndũ akĩruga no rĩmũtange? Riko rĩrĩ rĩtikinyaga handũ ha kũhiũha mũno, tondũ rĩu gacaca gaka twakĩte rĩ, nĩ gakabĩte nĩ gakabĩte ihiga rĩrĩ. Koguo mũrugi ndarĩ handũ arĩhutania na iruga rĩ, na ihiga rĩrĩ. No rĩu ũhoro ũcio wa kũhiũha nĩ ũtũkenagia, tondũ ta rĩu no ũhiũhie maĩ maku, tuge maĩ mau ũrenda kũmatũmĩra thaa 10, na wamahiũhia thaa 8. Ihiga rĩrĩ tondũ nĩ ihiũ na ũngĩtiga waruta ngũ rĩ, Haiya. maĩ mau ũtiga wamakunĩka thaa 11 ũrĩkora no mahiũ, tondũ ihiga rĩrĩ nĩ rĩkuire ũrugarĩ, na nĩ kũrĩ ona mwaki wĩ kũrĩa thĩinĩ. Ĩĩ nĩguo. Na rĩngĩ last ihinda rĩigana atĩa riko rĩu? Riko rĩrĩ rĩ, no rĩ last forever tondũ rĩrĩ, tiga rĩgũthirwo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma rĩkue. Wĩra ũyũ waku rĩ, nĩgetha rũgendo rwa wĩra ũyũ waku rĩ, rũthiĩte atĩa? Nĩ kũrĩ tũmathĩna ũcemanĩtie natuo rũgendo-inĩ rũrũ kana wonete atĩa? Tũmathĩna nĩ tũingĩ ingĩtua kuga. Tũmathĩna nĩ tũingĩ tondũ ta rĩu ngĩanjĩrĩria wĩra ũyũ rĩ, ndiahotire kũgĩa na customer oro hĩndĩ ĩmwe. Nĩ ndathĩnĩkire mũno, na wĩra ũyũ wakwa ngĩanjĩrĩria ndanjĩrĩirie kũrĩa taũni mwena wa Umoja. Na ona gũtiarĩ gwake mũno hĩndĩ ĩyo tondũ ya Umoja yarĩ o Umoja wanu. Ona Inoko na kũu na estate icio ingĩ ciothe itiarĩ njake. Rĩu koguo ngĩanjia wĩra ũyũ ndianjirie ndĩna order. Order nĩ ciambire gũthumbũra mũno. Na rĩu ona ndanjĩrĩirie na vases ici, plant ici cia nyũngũ ici cia kũhandĩra mahũa. Na ũrĩa ndekaga nĩgetha ngakinya hau nginyĩte rĩ, ndathondekaga nyũngũ, akorwo nĩ nyũngũ ta 5 ngekĩra katoni. Ngathiĩ kũrĩa estate-inĩ ya Buruburu. Kũu ngathiĩ ngĩũrũraga ngiugaga nyũngũ, nyũngũ, nĩ ndĩrendia nyũngũ. Wewe, warĩ wĩra. Rĩu ngĩti-inĩ ngakĩrũgama mũndũ agagĩũka ũngĩ nĩ ekũngũrĩra. Ũngĩ ona nĩ egũka akanyingata akanjĩrehera hau. I know. Rĩu mathĩna macio nĩ ndĩgĩcemanĩtie namo maingĩ mũno. Rĩu wagĩrĩru wa nyũngũ, wa riko rĩrĩ rĩakwa ũrĩa nyonaga. Wa mbere nĩ ũguo ngwetirie ũhoro wa gũsave mĩtĩ. Koguo no ũngĩkorwo wĩna mũtitũ gwaku mũciĩ, nĩ ũkwaga gũkorwo ũgĩtũmĩra ngũ nyingĩ mũno. Tondũ ta rĩu andũ arĩa thiaga gwakĩra, angĩ thiaga ngaigua makĩnjĩra nĩ maraigĩte mabuti ta 3 hau nja, na matinathiĩ mĩeri 2. Rĩu ngakĩona riko rĩrĩ rĩna ũteithio mũno tondũ rĩu akorwo nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩ gwaku mũciĩ, ũngĩtema mũtĩ ũmwe, mũtĩ ũcio nĩ ũgũthiĩ ona kĩndũ ta mĩeri 5 6. Riko rĩrĩ rĩtũmagĩra. Na rĩngĩ mũtĩ ũcio ũngĩrathire ta mweri ũmwe, ũgakorwo rĩngĩ ũtũmĩte mĩtĩ ta 10. Rĩu ngakĩona ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma mũndũ akorwo ena saving ya mũtitũ wake. Wa kerĩ, rĩu ningĩ ũhoro-inĩ wa mũrugĩre, riko rĩrĩ no rĩrugaga na ihenya. Rĩtihana ũrĩa mũndũ angĩrugĩra handũ open ũigĩte mahiga, tondũ rĩngĩ rĩu mahiga macio rĩngĩ nĩ kũratonya rũhuho, mwaki ũcio ũkahurutwo ũgateo. Rĩu mwaki ũyũ ũrĩa ihiga rĩrĩ riko rĩkoragwo rĩcetetwo, mwaki wothe umagĩrĩra haha. Koguo ũkĩhĩtũka wothe no nginya ũhutanie na thaburia, kana kĩrĩa ũraruga nakĩo. Rĩu ngakĩona gũtirĩ hiti ona ĩmwe yũraga, yothe yũkaga ĩrutĩte wĩra wayo ũrĩa wothe wagĩrĩire. Nĩguo. Rĩu wagĩrĩru wa riko rĩrĩ rĩrĩ nĩ ũcio. Na rĩgagĩcoka rĩgakorwo rĩu ningĩ, o thĩinĩ wa riko rĩrĩ nĩ tũtarĩ na mariko macio nĩ mathiru. He gacungi twĩkagĩra haha thĩinĩ, na korwo koima ho nĩ ingĩamuonereria, marakoretwo mathiĩ mariko macio. He gacungi, gĩcungi, gĩcungi gĩkoragwo kĩna marima ta gĩcungi kĩa riko rĩrĩa rĩa makara, thagiri ĩrĩa yakagwo tene. Rĩu nĩ tũharũkagia haha thĩinĩ. Koguo ũngĩgũra riko rĩrĩ, nginya thagiri ici ingĩ nĩ warĩkia kũgũra. Thagiri rĩu we nĩ wagĩa nginya njiko. Wagĩa riko rĩa ngũ na wagĩa njiko. Kuma hau rĩu nginya makara ũrĩtũmagĩra o handũ harĩkũ. Na nĩ keheragio gacungi kau, korwo koima ho nĩ ingĩamuonereria. Keheragio rĩrĩa ũkwenda gũtũmĩra ngũ ũgatũmĩra. Waigua rĩu rĩmwe nĩ tũcabaci ũrenda kũruga, cabaci cingĩrugĩkaga na ngũ. Ũkuoya gacungi gaku ũcokie haha, wĩkĩre makara, njiko yaku ĩtuĩke ya makara, rĩu nĩ yatiga gũtuĩka ya ngũ. Koguo rĩna purpose igĩrĩ, rĩna makara na rĩna ngũ. Ona tũmĩtaga ĩyo rĩu ĩrĩ tũmĩtaga multi-purpose. Ĩyo rĩu ya kũharũkio ũguo tũmĩtaga multi-purpose. Nĩ multi-purpose. Tondũ rĩu ĩkĩrĩ na maũndũ maita merĩ. Sure. Ũguo rĩu wagĩrĩru wa riko rĩrĩ, nĩ maũndũ ta macio, na rĩgacoka rĩgakorwo rĩu warĩkia gwakĩrwo. Rũciũ ndũgagĩ, rĩu ona charge ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩgũcharge, rũciũ ndigagũcharge rĩngĩ. Nĩguo. Na ndaria ndoiga atĩ riko rĩrĩ no rĩikare forever. Rĩtangĩgũthwo. Na ndigũkĩona rĩgũkĩgũthĩrwo kũ tondũ nĩwaigua nĩ ikabe gũkũ. Haha mbere heka, haha mbere harĩa ũrekĩrĩra ngũ, Nĩ tũhahithaga na ka brick. Tũgekĩra ka brick haha ũguo. Na tene tũtirekagĩra, no nĩ tũrekĩra nĩ ũndũ wa complain ĩngĩ, tũkaigua rĩngĩ mũndũ nĩ ũndũ wa haraka nĩ aroka agĩkĩra rũkũ rũgaturuma ĩkagũtha. Rĩu nĩ tũrarĩgitĩra, nĩ tũrathiĩ o tũkĩmenyaga maũndũ maingĩ, tũkarĩgitĩra nĩgetha ona mũndũ angĩkĩra, twekĩra rũkũ rũtikũgũtha riko, rũkũgũtha kabiriki kau gekĩrĩte. Wagĩrĩru warĩo nĩ ũcio, tondũ rĩu wona wekĩra ũmũthĩ, ti kĩndũ atĩ ũkanjĩta rũciũ njũke ngũcokerie ningĩ ngwĩkĩrĩre rĩngĩ. Na rĩtirĩ kĩndũ rĩranina atĩ ta ibati mwena atĩ nĩ rĩkũgĩa na marima, tondũ rĩu thimiti ũrĩa thimiti ũrĩa wekĩra no thimiti ndũgĩitĩkaga, ti ta tĩri. Wanyita nĩ wanyita. Koguo wagĩrĩru waguo warĩo ngakĩona ũhana ũguo. Ĩĩ, mũndũ ũngĩkorwo, mũndũ ũngĩigua nĩ akenio nĩ mariko macio kana angĩkenio nĩmo, wĩra ũcio wothe, ũngĩkenio nĩ wĩra ũcio, namba yakwa nĩ ngugĩte nĩ 0726 28 61 77. Ũguo mũndũ angĩnjetha na namba ĩyo nĩ ekũnyita nayo. Njugire marĩtwa makwa njĩtagwo Leonard Mbũgua Mwĩhia kuma itũra rĩa Gĩthũngũri. Nĩ nyamũ ya gũkũria njui cia broiler. Ai. Nĩ ũndũ wa ũrugarĩ, handũ ha gũtũmĩra thitima. Nona ĩna marima gũkũ. Nĩ ndona. Rĩu wona wakia mwaki rĩ, wekĩra makara rĩ, ũgagĩkĩra mwaki kũu thĩiniĩ. Wekĩra mwaki, ũrugarĩ ũrĩa rĩu ũrĩkiumaga gũkũ rĩ, tondũ ũmĩigĩte kũu kĩaga kĩrĩ kĩa njui rĩ, rĩu ũgũikara kũu njui icio cikagĩa na ũrugarĩ. Ĩĩ, itingĩgĩcoka kũnyitwo nĩ heho. Mwaki ũcio ũgũikara ihinda rĩigana atĩa haha ũtarĩ ũrahora? Mwaki ũcio rĩ, reke tuge no ũkue mahinda maingĩ, tondũ ona no ũthiĩ mũthenya mũgima kuma o rũcinĩ. Na ũgĩkorwo wĩkĩrĩte makara mega, makara mategũkĩhĩa ta mĩbebe, nĩ megũikara nginya o hwainĩ wekĩra kĩroko. Ũcoke ũkunĩke. Ũcoke ũkunĩke. Rĩu njui cia Ũrugarĩ waku gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, ũraruganĩrwo haha. Ũrĩ o kũu, ĩĩ, ona kũndũ ũngĩtonya nginya ũigue to kuma, tondũ kũrĩ na ũrugarĩ mũingĩ kũu. Ĩĩ, rĩu koguo nĩ nawe ĩno nĩ ĩgũgũcĩbĩra ũhoro wa thitima, tondũ rĩu makara matikĩrĩ na goro mũno, nĩ ũgũkĩona na tũthondekaga nene gũkĩra ĩno, gaka rĩu no karĩa kanini. Rĩu ona ũngĩkorwo kĩaga gĩaku nĩ kĩnene rĩ, nĩ tũgũgũthondekera kĩnyamũ kĩnene gĩkũhota. Koguo ti ũhoro wa gũtinda mũndũ akiuma nja gũcenjia makara, wĩna ĩno nĩ ya kũhe service ũtukũ mũgima. Ũtukũ mũgima, mũthenya mũgima wĩna ĩno. Watiga wekĩra ũguo kĩndũ 5 kĩrĩa 6 ya hwainĩ, ona kĩroko ũgoka ũkore kũndũ kũu kũrĩ ona ũrugarĩ. O toguo waigua, mwĩroreri wa Marũa TV, nĩ wakĩona gũkũ kwa Leonard Mbũgua kwĩna maũndũ mega, maũndũ mega ta maya. We wĩ hau rĩngĩ nĩ ũragia ũngĩruta broiler kũ? Broiler nĩ ĩno. Nĩ wakĩigua ũtukũ mũgima ndũkũbatara gũkĩra atĩ ũcenjie makara maku. Ĩno ĩna hinya wa kũiga makara mau na ũrugarĩ ũcio ũtukũ mũgima ona kana mũthenya mũgima, na ũgathiĩ cuguri ciaku. Ndarũthĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ, ndĩrona andũ arĩa mendete tũmahũa mũno, hena flower face. Koguo nĩ ũrakĩona hena nyũngũ, nyũngũ mũthemba ũrĩa ũkwenda, wenda gwĩkĩrwo tũmahũa, wenda nyũngũ ĩngĩruga gĩthere, nĩ gũkũringana na size yaku. No ũmũkinyĩre na nĩ ũkũhota kũmũtarĩria kĩrĩa ũrenda. Warora mwena ũyũ ũngĩ hena mariko, mariko ma kuni mbiri, na riko rĩrĩ twerwo rĩna multipurpose ya makara na ya ngũ. Twacoka twarũthĩirie mwena ũyũ ũngĩ, nĩ anyitĩte ka face ka mahũa. Ka face gaka nĩ gũkũringana na size ĩrĩa ũkwenda, wenda kanini ga kũigĩrĩra ndirica, wenda inene rĩa gũtũnga gwaku mũromo-inĩ. Kinyĩra na namba ĩyo akũhe, na nginyagia mũthenya ũcio ũngĩ, thiĩ na mbere na gũsubscribe thĩinĩ wa Marũa TV, nĩgetha rĩrĩa rĩothe tũrakũrehera maũndũ mega ta maya, ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmanyita.